Ili urafatara hora 0719223223. Wow. Shesheni hakuhe nawe tugite neza nawe tagikwa na mukugu na nikyo tukaga hari uri we uguthikiriria ona kuonana nawe inono ni rathondeka muragia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi ucio watu binotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iona unduire witu ona biashara rono ya bojobia rashito nishago gushanjamura ona kuhemieke kuri andothe na tutinogete ona hanini ucio ni uhoro wa ma Inoro FM ni mucii wa tuginotana Inoro mucii wa tuginotana Thank you so much. Asante sana Santa Wega. Usiyotawe joy wajomo. Akijoy nimekumiss baby. Surudi tu home please. Basi rubono tukikura tafara ito yako huya munya wa muthi ukiri munya wa Thursday tariki 12 mwezi wa 3 aya mwaka wa 2026 naishishia bitawega neza yanya kaitukia dakika 17 Jesi sawa tukihuria mambo ni moto leo ni kusonga tumesonga naye hadi tamati kuna DJ Karutu 254 Ndio makile live mwana wa Facebook page ndio mwana kwa TikTok ndio mwana kore kwa jomwanya ndio kore kwa Inoro FM na watambua tena sana mli adoa fata by the way TBT
Haya basi, thank you so much DJ Karutu 254. How are you my brother? Guku ni kwaria kwaria wanereire uguroko horerete ri ni tuwe tusikuruta kundu guku asa tikuhorera atina maundu maingi. Yes DJ na uruje Mwanyathira. Karibu sana uko Inoro. Asante sana ni tugutereire muno makiria tuirene nawe kambiri ingi kengui kengui yes ithino ithie tuwe atiri mutangaja na ngai bogeje muthikiriria by the way mwire welcome yes nigetha tucoge nayo. Asante sana muthikiria wa Inoro FM ngagucokeria ngatho hari uratuthikiriria ningagitwa DJ Karutu 254 ngakuna karibu sana tukorwo tugitwarana undu umwe haha uguo wakigwa DJ wakimenya ni rwimbo atukorwo tugitwara rwimbo uguo wega umuthi ni munya wa TBT kabisa umuthi tugukorwo tugithaka ciana haria gatene uguo tukania ciothe ni ongie tutaka cia gatene changanya zote kabisa tondu ndakirebe ujithiri haya hau naho we ni uhithirire maundu maya ni ma si tuanze haya twende nayo basi. Asante tonga nayo DJ Karutu Weho kamwandani umweregerere ndumare tuonaga amakori atwara thimeirwo ko weho kamwandani umweregerere ndumare tuonaga amakori atwara thimeirwo ko ndumare tuonaga amakori atwara thimeirwo ko oguko kwa ngai na tuli andu a ngai ndumare tuonaga amakori atwara thimeirwo ko oguko kwa ngai na tuli andu a ngai ire gatomire wehoke mwathani ikumenya thiri nawe otange tuconora ire gatomire wehoke mwathani ikumenya thiri nawe otange tuconora andu marituonaga makori atwara thimeirwo ko oguko kwa ngai na tuli andu a ngai andu marituonaga makori atwara thimeirwo ko oguko kwa ngai na tuli andu a ngai Inoro shesheni hamwe nawe Makora
gukumia na gukosha Ngai munene na mutugi wa Isiraeli Yore ngai yore nyana ndohotagwo Nyondo wa goko gwaku nyonete wega Nikyo ndaiteka gukumia na gukosha Nenjo yati No gutora uri ongai Tuinainagio maundu Kanoka moyo hionimo Chikanagi Alright, thank you so much, Esther Du, John Geshero, thank you. Karishi Mudhani Wanyiki the mechanic, how are you doing? Dan Wandu, Kole Mwana Washamata, how are you doing, my brother? Thank you so much. Nili Mudu wetu John Bintu. Akavui. You're in the mix with DJ Karutu 254. Huyo DJ ni nani? Anaitwa DJ Karutu Kama uliza kwa watu wanyeki. Waheira Isiraeli mwehoko meweru-ini Iria wamoiririe migate tambura Okirero warumakuire nyama Wenewe ngai urinagera ndong'aragu Waheira Isiraeli mwehoko meweru-ini Iria wamoiririe migate tambura Okirero warumakuire nyama Wenewe ngai urinagera ndong'aragu Nejo yate niwe ngai No gutora uri ongai Tuinainagio ni maundu Kanoka moyo hionimo Chikanagi getumaine Tukakunde ere ondeni Nejo yate niwe ngai No gutora uri ongai Tuinainagio Aidwale, Adawa DJ Karutu 254. You're in the mix with DJ Karutu 254. Maũndũ marĩa baba we waneka gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmeka ũrĩa wanatũcombora marima-inĩ gũtirĩ ũngĩahotire gũtũcombora wewe Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe ndũngĩrigananĩka ndũngĩigananĩka ndũngĩthimĩka ngai igũrũ rĩa ngai ciothe ũrwo nĩ wega wakwa wabororaga ndũrĩ baba ĩndĩ nĩũngĩnyenda ũgacikumwatha wendo waku Yesu itũraga ciitĩrĩire wewe Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe Karutu ndũngĩrigananĩka ndũngĩigananĩka ndũngĩthimĩka ngai igũrũ rĩa ngai ciothe Marũa maya ndari nĩ makutima mũndũ ũngĩ Tumũro thome wĩyonere Nyũmba
mwana munderirwo yendaga muthingi mwega ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ndũkoige nĩngĩnĩya kana ndĩgũkwenjoi ĩkũrutio utetio harĩa utegio gĩtũmi wĩ mũthaka wĩna indo ciothe nyendaga ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ninawa ya ngoro ĩno yakwa ĩninayo cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩninayo cia ngoro ĩno nĩwe nayo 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 cia ngoro ĩno nĩwe. Thank you so much. Asante wega tuthiete na DJ 254 Karutu Peter Mike. Thank you ndakuona Susan Waboi MW Muigai Mwangi ajabu tena mwana wa sifiri githire mire munyabra tukisonga naye hadi tamati. John Kim, how are you doing? Karutu dige morekia ashuka dige morekia newe watoma kiraiko gakwa geiteke ningenya gatomire mukebe ondeke godoka morongo via ya kwayurete dige morekia niteiro ni mwenyaga dige morekia washuka ni ndai yakwa DJ Karutu Namuruta mwaki wa nyeki para chatonda gola idare longolino delioka kumudinda gola idare ketuiluke kumajuri tuiluke ketuiluke para chotone tuiluke Notige digi shakushabako Notige kaya mbaratio shuru Ishine onisha taoni tire digiri Nera ikoneke Mokeveni gwasho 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 Freddy Ball, really, but thank you so much. Jadiman, akimona Ruby's Fly Over. Tomorrow Lefty, Mamake Dion, how are you doing? Mokeveni gwasho Ate. Mokeveni gwasho Mokeveni gwasho Mokeveni gwasho Naigorenge golirikanie ndarie ile kosito Naigorenge golirikanie ndarie ile kosito Karutu Nekorera nienderarera Gavia itweka ria ngoro ndari Ona taita kono ngitawe ndarie ile kioro Kona taita kono ngitawe ndarie ile kioro DJ Karutu 254. Wakerekirie ndarie nokena wira Ithomoni wakerekirie ndarie nokena wira Nekorera nienderarera Gavia itweka ria ngoro ndari Kona taita kono ngitawe ndarie ile kioro Kona taita kono ngitawe ndarie ile kioro Indi ya mbere ndakuona mwendo ndakwendire muno Nawe kinyonia na chikone onyenda Itewe wakiri iti ugekira rwa rwa mburi Kaine mwaganya ingorire maitho Ithe kona mwendwane woe Neinga wande agero Kindira muko tanjogo karanga Wanjiraga onyenda muno Tauke kana dhabibo Kuria kiwendete tamasho na iembe
wendete tamacho mayembe. Kuria que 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 wendete tamacho mayembe. Indi ambere ndakuona mwendo ndakwendire muno nawe ukinyonia na chikone onyenda itewe wakiri iti ugekira rwa rwa mburi kaine mwaganya ingorire maitho ithe kona mwendwane woe neiga wande yagiro kindira mungota njogo karanga wanjiraga onyenda muno ta ukekana thabifo kuria kiwendete tamacho mayembe. Onake mundu mugo teraguragira naninge muthiruri nethiururagai ino thibia mundu no ni yangaiye ino thibia mundu no ni yangaiye. DJ Karutu 254 waturumaga muno saiti korogaine hendere warutaga dukaine ya thoko watwira gwakagura ng'ombe na migunda ate utondeke gwaku twekanda cia moko ate utondeke gwaku twekanda cia moko kai wathire atia DJ Karutu Muruta mwaki wa nyeki Baba wanyune kuirio ni ali ndukawe kai wairwo githuri nawe hokeria keinye ina karwimbo gaka magukuwe pole yoke nguririkanie bene yangaiye yoke nguririkanie bene yangaiye basi Atugethia urikana ati no wike shopping yako kuhitukira kule kwa Citizen Duka. Wike shopping yako kuhitukira kwa Citizen Duka 0710 487 487 ino namba ya WhatsApp. Wandike indo ciothe urabatara ureherwo nginyo hari uri kwa Citizen Duka tugana the home of discounts. Abi together Karutu twende kazi. Pole sana. Yuko ndio mnyamu. You're in the mix with DJ Karutu 254. Moro FM Sheshenia we Nibone mwaki tukihuria
in the mix with DJ Karutu 254. Shesheni hakuwe nao. Emwajoragia kwatanero ya mundu na Ngai nekekemetoragia na mundu ni wa methaia nawe okeku wa Ngai uturaga we murumu toria mahotanaga tena mundu wa methaia rimwe riria Jesu onire mukino we akue igerutwa mahoya mathikagwe mageri-inĩ ithe ũkũhoya nokuo kũngĩtũma ngahĩrwo igai rĩa wega wa Mwathani ndĩgũkũthĩno nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ĩrahana ngahirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Satana bereria wĩra wake gũkũ thĩ ĩno ahoire kĩrĩma-inĩ matukũ 40 ihoya rĩgĩtũmetirie magerio makoma one mũrũ wa Ngai nĩ ihoya rĩa mũteithirie karĩ maita maigana ndanokĩra ndĩ mũmaku ndarigwo tondũ rĩu nĩ gwake gwambĩ. Thank you so much Ibrahim Dongo, thank you Mutonyi Bedo nyinda kuona nawe Suzy Forward ana Suzy Favored nda kuona, thank you so much kisongana hadi tamati kariki msovyo kadhambi mujiristi original. Aya jesio the akore gogo yo monyobi yokeria maru makwa jokera kafwe Taraotanete Dansez, dansez, yeah. Freakin' TV collection. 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 DJ Karutu Na mũru ta mwaki wa nyeki. L'argent est fini, en tout a changé de côté. Maribana, elle a changé de côté. Dieu merci pour moi, je savais chanter un peu. J'ai fait ma cassette, on me voit à la télé. Matin, midi, soir, c'est moi, je chante à la radio. DJ Karutu 254. Tu le cas où à penser. Quand je vais partir le combo. C'est deuxième parole qui est cacao. Nimekuwa kama samaki kutamani nisivyoviweza,
kama nitanga nili hapa nioe muweza, na kama bahati nilishapoteza. Squeezy ujanja ni kunywa mchuzi wa pesa. Haya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Haya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Thank you so much Mama Princess Dadakona. Wake Dion, thank you so much. Tukisonga na vilivyo wa boy, how are you doing? Wewe fiti. Na mdogo Agnes naenda kuna vite wega tawega. Gitao jugula kana JJ naenda kuna msadia tama. Joroge Duarte, thank you so much Kashanga wa mai mama kana. Yodo to ginyana kanyare na gitari. How are you doing? Uko fiti? Ya DJ Karutu ni moto. DJ Karutu Mujini musingi kiuno, kisha tendwa ndo bye bye. Ya msondo mumpe ngurumo, hayo mengine hayafai. Ona penzi limechacha naye, wacha niguse niachane naye. Asinigande nigombane naye, hakuna mapenzi usibishane naye. Haya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Haya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Masikini roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi achie wewe unasako. Masikini roho yangu mimi, roho yangu Yerikaire tuga kokona takarore na gosiode talawa nene kerotanie etwaria kokana nieri ayaiwe utia vega ya utia oigore gotuma etiko ara mwendo alini maelia egoduka dukone wendo. Nibona mwaki tukeihuria. Wakanya butikia maeni wewenda we moria kaoke ekegoro kuigwe gituma ayaiwe utia vega ya utia oigore gotuma etikoro ara mwendo alini maelia egoduka dukone wendo egoduka dukone wendo ya egoduka dukone wendo ya egoduka dukone wendo. Dakika ni 10 John Wakahedi, many thank you so much. Jane Shini Mwagi, Jane Geshikiwa Masto. Ajara Karutu memtoa wapi? Umetoa naye mbali. Dakika ni 10 na shihada wega na keda huko ni kwa inoro itakuwa mwanya vile tuna DJ Karutu 254. Huyo DJ ni nani? anaitwa DJ Karutu. DJ Karutu.
ingeretake tigana na maragie niende pura pande yaku we wanjereire watiko DJ Karutu 254 tigana na maito newe unagagera newe wende agakendie nadire ndona ngaragu tigana na marage iende puga pande yaku we wanjereire watiko You're in the mix with DJ Karutu 254. Sitio kiuganga diko nyuma Pekere yo dawa ya mbea Daito matike niteranie Mami ake kaiwa na ngano Tigana na maragie Niende pura pande yaku We wanjereire wachiko DJ Karutu 254. Ukiana mena nena siana Nago siatirie dadi Tiko igere siarogakea Manyone ano pirira Tigana na marage Niende pura pate yaku We wanjereire wachiko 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 Ndo abakiwa nimekunya na nikiona yago kunya nitokoneria mbere arasitacia Selima menya Tugasirira mbere njoherwo kendo njiete DJ Karutu 254. Nakuga kara nguizia nyitiga kugena nukoire neziko Engomane muthogania njita wega Mulumie wega Yere misegeine tieke monyitithania wito You're in the mix with DJ Karutu 254. Mamodiera leo thigũkũ ya Jamhuri Wawanyoke mũrĩ ũhakigwa nĩ gũtaĩka nĩ maigoya-inĩ Ngwetereire Wawanyua ndaĩkĩire te kũmenya na ndiaririe Kaingĩ moru ndanona ndĩthũgũrĩ ya wendo Mũgũnda wagĩirio mĩnoga nĩ riganagĩra gũkunyagwo Nĩmĩkunya Ndora mwĩrĩ hana tondũ ire ndũaga na nyau You're in the mix with DJ Karutu 254.
kurithu nowe Ngai uria wikuo muthi ndacenjagia imonde uria Ngai egwika eterera imonde guka kwa Jehova ĩgũcitũrĩte thutha witũ mũtiro ciana yegũtũma ciothe iruke na irianĩre Ngai ũrĩa watongoririe Aisiraeli ĩgũ ciao imoimĩte thutha nĩguo imanine akĩmatongoria na ikiu mbere Nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete 1 2 3 kamata haya Karutu 254 brother atiriri kagutubangiire atia maundu mahana ugo yes ni moto kama pasi ni ndakena ndiburubuke ni ndo gucera uko Inoro ringi TV Inoro TV ni kuongerera volume baba itu kama microphone nyita wega one uguo nigetha kuhiriria nigetha wiguikane hemeje cia njira ngweithie muno ndagithika muno wanasema unafanya kazi poa asante sana matongoretio mundu gitwo Agnes wa Davida Davida Gateway Hotel kule mwana wa Miharati Ndunyu Njeru kule Karau anaambia ufanye kazi mzuri asante sana na nikupeleke huko ukakule kanyama asante sana ndugithura ana mijeshi mingi muno ginya kule kundu witwo riri kundu gugwitwo Guguyo ni gugutwara hau Abedu kuneko ni gugutwara wendo kama he mundu aria tatwira kule kwa DJ Karutu dauma haha guthi hari ugo 277 hari ugo opposite KU Rifaro yes ugo niho gukorwo hwaini githaka ugo yes no riu in case of bookings had hothe mundu agithiethe DJ Karutu 254 yes ni kunyona nije kuri anenda-ini cio kinyaneria eni DJ Karutu 254 eni na tugithakaga nyimbo ciothe akiri ni hega ni ndacanjamuka na wageni ndaigua ya utindania nawe asante sana ro tugwika ri bwana DJ Karutu 254 tabe tuthomerwo mohoro tuntuni kilitha rito ria mbere ithari ngira keri tuke turio nawe twisukume anejoe ni kuhena namba cia thimu nigetha mundu wothe ikona igongona kana handu ungienda gwitwo nima no uthie sindio asante tuthomerwo mohoro ni mundu gwitwo Auntie Fidelis Wang tondu thaici ni cihandite wega ni thakenda mathaa uramenyithire Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa kenda mĩaraho mũingĩ wa itũra rĩa Thogoto mwena wa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu ũrokire kũrũrũngana magĩtetio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩao nĩ thutha wa mwanake ũmwe kũragwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake iria irecirĩrio gũkorwo marĩ arutwo a yunivasĩtĩ ĩmwe magucania marĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũcio na ikari maranegena nĩ kĩrĩa marauga nĩ arutwo gũkorwo makĩingĩria waganu-inĩ na ciĩko-inĩ cia uni wa watho marĩ nja ya thukuru na gũcũngĩrĩra ciĩko icio cia ũhagũku wa ũgitĩri kuongerereka. Charles Gĩkungo wa Kariũki nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Mũingĩ wa gũkũ kiumĩra makiuga maumĩrire gũteta nĩ kĩhoto kĩa ũmwe wao ũrĩa wĩrĩgĩte kũgerwo ngero na kũragwo gũkĩrĩkana kana gũgĩkwĩrwo atĩ arutwo arĩa maikaranagia na mũingĩ wa gũkũ Thogoto nĩo magerire ngero ĩyo na koguo makauga hamwe na harĩa ceceni ya borithi kũrĩa ũyũ ũmwe wakoretwo athiĩ kũhũra riboti othe makinyũkĩrio makinya ngira thirikari ndĩramenya mwena ũrĩa moka kinya gũtũhũra na tena justice komita kanairo wana watoto wa shule walimpiga na lazima tuwezi retaliate muthigari uria wari ho akimaingata niki amerire amangatire niki angiamerire atiriri ukai munditwo na moici moke haha justice for Gusto that's all justice for Gusto mwanake omwe urari muhuri wa mubira woragirwo muthenya wa kiumia gũgĩkĩa rũcinĩ kurerikana ati he power bank ari nayo ya murutwo wa kuria Presbyterian University na agĩtwarwo muthenya wa Saturday thĩinĩ wa police post ya Thogoto kuria matandikithĩirio allegations ciao muthigari uria wari thĩinĩ wa police post akimaingata
na nĩguo atĩ arutwo acio moire watho moko-inĩ mao na magĩtuĩka a kũmũnina, na nĩkĩo aikari a Thogoto mũthenya wa ũmũthĩ mena marakara na matũkũya nĩ ũndũ wa icio ya kũragwo kwa mwanake ũcio ũretwo Victor Karani kana Gustavo. Mũingĩ wa gũkũ marauga matikoretwo magĩikarania wega na arutwo arĩa mokĩte gũthomera university-inĩ cia gũkũ, makiuga aingĩ nĩ makoretwo makĩingĩria thĩinĩ wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na waganu ũtiganĩte, na koguo makaga kũiganĩra, na nĩkĩo marenda korwo arutwo acio no marĩrio nĩ arũgamĩrĩri a mathukuru marĩa mathomagĩra nĩguo kũgĩe na ũiguano na kũgĩe na thayũ hĩndĩ ĩrĩa maraikara na gũthomera gũkũ. Eka mahĩtia nĩ Mũkenya agĩrĩirwo kuoerwo hatua ta Mũkenya na atwarwo kũrĩa kwagĩrĩire, acio magĩrĩirwo nĩ kuohwo, tondũ rĩu gũtingĩkinyĩte rĩu hagũkinyĩtia makĩrĩ oho monekete maingĩ. Tuko na washukiwa wawili, tunatafuta wengine wawili watatu. Hiyo ni hatua. Sasa iliyobaki ni kuhakikisha wale wote ambao bado wangali hawajashikwa wamekamatwa, ndio. Na ile club nimesema mahali hiyo pombe inaangamisha vijana ifungwe, na mwisho nimesema tutafanya mabadiliko kwenye kituo cha polisi cha Thogoto, wale ambao sio wanafunzi, na kwa kila Mkenya yeyote waelewe wakiwa katika jamii yetu wanastahili kuishi na sisi kwa ile njia ambayo inaheshimu sheria. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩheanĩte mũkana kũrĩ maobitha arũgamĩrĩri a kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF thĩinĩ wa icigo-inĩ ngũrani, kiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩingĩrĩirwo nĩ ũici na ũitangi mũnene wa mbeca cia mũingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano na anyiti itemi, obitha wa ũkinyanĩria kamĩtĩ-inĩ ĩno Eric Gumbi augĩte kũrĩ na cira ũmwe ngũthi ũrakuruhania ũheani wa kandarathi kũrĩ makambuni, ndeto ĩrĩa augĩte mararũmĩrĩra na kinyi. Arĩtia mwena wa Naikuru toria Robert Wamaina aratarĩria. Akĩaria rĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru hĩndĩ ya kĩgomano na anyiti itemi kuma honge-inĩ ngũrani ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra NGCDF, Ngumbi augĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo mũrango mwerũ wa ũitangi wa mbeca cia mũingĩ kũgerera ũheani wa kandarathi, ũndũ ũmwe na mbeca cia maigĩrĩra cia basarĩ iria icokaga kũgĩrwo mathukuru-inĩ kũgerera mũrango wa thutha. Among the matters under investigation by the Commission is a case in which a private contractor was in the last 2 years irregularly awarded 49 tenders and paid over 66 million Kenya shillings from various NGCDF committees and NGAV across 11 counties. Ladies and gentlemen, none of the CDF committees that are represented here today is immune to this challenge. Afitho yaugĩte kamĩtĩ ĩno ya kũrũngĩrĩria mĩtugo na kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC ndĩrahurũka gũtigĩrĩra marima marĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikiungumĩrio nĩ mathingo na njĩra ĩgwete. There is intensified focus on tracing and the recovery of unexplained wealth that is held by public officials who have used their positions to steal from the public and also corruptly acquired assets that are held by different individuals. We do this because people loot resources for the purposes of personal benefit. Mĩario ya Ngumbi na kamĩtĩ ĩno ya EACC yũkĩte ũrĩrĩ ya Kenya mareyonera na maitho mũthenya barigici wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere gũtarĩ na tabarĩra cia ũkũria, gũkũ naruo rũhonge rwa borithi naruo rũgĩtetio nĩ mũingĩ thutha wa maabitha a borithi gũthiĩ na mbere na kũngania mbeca cia mahaki barabara-inĩ o mũthenya. Ungumania ũkoragwo ũrĩ kuo na nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nyonaga gĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ũgakora nginya ngari rĩngĩ ndĩrĩ marũa ĩtũragio nĩ ungumania ũcio gabĩte kau karigwo atĩrĩrĩ nginya mbia cia mũingĩ cio nyene rĩ mbeca irogotagwo na igaikio akaunti-inĩ ya thirikari. Cicokaga atĩa gũkorwo atĩ mbeca ciraheanwo cash gũkũ kũrĩ andũ atĩ nĩgetha mũndũ ainĩrwo kĩrĩa thigari gĩraga bara nĩkĩo korwo ti ungumania. Ũrakora rĩngĩ nginya ngari ĩkuĩte mĩrigo kũrĩ igũrũ na watho nĩ ũretĩkĩria ngari ĩyo ĩkorwo ĩgĩthitangwo. No nĩ ũndũ wa ungumania ũcio wa 50 rĩ matiroraga nginya mĩoyo ya andũ. Ũrakora ngari ĩbatiĩ gũkua andũ 14 ngari ona inspection ndĩkoragwo no ĩrĩ oro bara tiga nĩ ungumania ũcio rĩ andũ ona aingĩ matingĩkuaga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana nĩ magũkinyĩra wona cihanda thaa 10 hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
telefoni Joy wa Macharia mena Jomo Anyathira Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria basi tũihũrie oneho basi tũtangaja ithaa ritũ rĩa kerĩ tũkĩihũria gũkũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Inoro FM nĩ kwa nĩ Jomo Anyathira tuna DJ Karutu 254 Gatira bro kuririkania ati na wike shopping yaku na ũndũ mũhũthũ kutukira kwa Citizen Duka. Share thini wa citizenduka.com kana ũgithia harĩa thimũ-inĩ yaku ya WhatsApp wandike na beno 0710 487 487 0710 487 487 wandike shopping yaku irio ciothe ũrabatara nĩ mũtu nĩ cukari nĩ thamuni irio ciothe ũrabatara thini wa mũciĩ waku ũgĩcitume thini wa namba ya 0710 487 487 no urikane ati irio ciothe ukureherwo kana indo ciothe ukureherwo nginya haria uri tondu tugaga Citizen Duka and the home of discount. Tũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu njĩtagwo Faith Huria na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo Anyathira. No Joy ndakĩrĩ gũkũ twĩna DJ Karutu brother. Yes. Are you ready? Yes. No nyetũ maĩ? Naona ũkũrĩ tuko nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Twakũhe maĩ warĩkia rĩ ũnyue kahũa na mĩthuguti ĩrĩa harĩa nĩ yaku. Asante. Kĩrĩa gĩothe ũrabatara rĩ nĩ ũkũnengereria. Si twende nayo? Haya. Kabisa. Twende sasa. Nyitia kamba leo tu magare hivi. Atia. You're in the mix with DJ Karutu 254. DJ Karutu 254. Akadarero maithinga angĩkorwo nĩ ũgĩtonyina wa mamire kĩutumia wako kirete toria wa basitio thamaki waku gathira toria wa Heronde nyina wa mami ni waruta nguo gĩathĩrio arĩa rĩte na nĩ makomatika mwana nyina wa mami ni waruta nguo gĩathĩrio arĩa rĩte na nĩ makomatika mwana mami oyo nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa arĩ na riri tũkamba iria cia Jorondani karĩ kĩgĩkĩ onire ndathiĩ California mũnyeki wakwa ũraga mathani ta Musa nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ amerio nĩ thĩ tathani marĩ na kora nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ amerio nĩ thĩ tathani marĩ na kora. Huyo DJ ni nani? Anaitwa DJ Karutu. Kama uruta mwaki wa nyeki. Awanereire oria kuma goko kĩa ndutu gothiĩ kĩa mbogo kwĩ maitũ wa ithimo mũnjiari na ngĩkunĩra karĩ karĩ ngoro yakwa na ngĩgũthomera gatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndoĩ
kunywa kuoere korwo ni ndoi ikiriganiro tangene ni ngeigite kuria na kunywa kuoere enjoy wega injinio rekia kuyua munyedi wakwa yetaga wiro kana mai endene kure ira ngari ya dithoro na ngekero ngari ya meturu no kunoko na mwisia kia ayagane ngoja gakene no tiakarire na wetwa sira wikire ona mwisia ayagane ngoja gakene. Thank you so much. Duro wacha kutende nayo. Akajala kingine mdomo choke cha ukanyora vita jina ina Saida sikavute. Amoga yole sako. Kiro moja paralo, how are you doing? Have you taken a wash? Edo ya tosh. Asante wega DJ Shoot KE rajina huyo DJ yako moto tena sana Lucy Wagashi, thank you Freddy Dibona. Aya mwiki wa Jonda kuna Lucy Gathoni, thank you so much na Kari Kari KE, how are you doing?
Karutu achake Jagerere mesire makwa ona ngoro yakwa thĩinĩ na mĩthiĩre-inĩ yakwa Ithabia nĩ kũthera ike kĩndũ kĩega ona ngũkenagie mũno rĩrĩa ngũgũtungata Mesia twaranaga na niĩ ũindeithagia twathaga mĩthiĩre yakwa na watho roho wa muoyo eke ũiyũre ngoro yakwa mũkenagie Gĩtwamũndũrũmia nĩtũtire kũringwo itherũ tondũ korwo mũndũrũme nĩtũitwo mũige bengi no we ũrũni ũtarĩ maciaro tondũ mũthĩ ndarĩ na rũciũ nĩwe milionea wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ mũndũrũme ndũrĩ andũ aingĩ tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ arũme maroretwo igũrũ nĩ wege kwĩhumba na no wege kũrĩa na mwana ũrĩ mũciĩ ũcio kwĩre na kwenda gĩthomo DJ Karutu na mũru ta mwaki wa nyeki Wata kuona mũndũrũme na tumia tatu Gacoke wane arĩ na kamũciĩ kangĩ kangĩhiĩ no bene teithagia gũtirĩ ũkĩng'ora tondũ maiganana gĩothe magakira kangiria Mũndũrũme angĩkua nĩ hathara harĩ bũrũri tondũ andũ arĩa othe arateithagia mateithagio nũũ ĩno mekia thĩ mathomithie ciana na rĩrĩa rĩ muoyo gũtirĩ ono rĩ wararĩra Nini nyingi tuliza bodi Hadija unasema tima yai iko tayari kwa meza sijachelewa kufika kayole lazima nije nijo idwele gotire modo tarambisi uleoke nijo idwele gotire modo tarambisi uleoke Karutu Ndeatheka njamu-inĩ andũ ngarigo thandĩte njamu ya hingo kasuiti ko kamaiga maiga gũtuĩkania bypass nĩwe tarĩ ngari nyingĩ waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio You're in the mix with DJ Karutu 254 Kaka designer Salimia PNM sana Imeri itatũma nĩ mĩingĩ ngoro igĩrĩire kũraihu na message matũmaga cia gũkwĩra nĩ ngwendete na message matũmaga cia kũnjĩra nĩ ũnyendete ũmũthĩ yure kanekie no nginya tũgĩe na gĩathĩ ũmũthĩ yure kanekie no nginya tũgĩe na gĩathĩ Ndeatheka njamu-inĩ andũ ngarigo thandĩte njamu ya hingo kasuiti ko kamaiga maiga gũtuĩkania bypass nĩwe tarĩ ngari nyingĩ waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio Etagwo DJ Karutu Iwe ndona ta mũhũa ũrĩa tũtuaga mbũni wendaga gũikara ũgĩitagĩrĩrio maĩ nĩ mwene wendaga gũikara ũkĩeheragĩrio mabĩrĩo hĩndĩ maciaro mega mũgũnda maringanaga na mwene maciaro mega mũgũnda maringanaga na mwene Ndeatheka njamu-inĩ andũ ngarigo thandĩte njamu ya hingo kasuiti ko kamaiga maiga gũtuĩkania bypass nĩwe tarĩ ngari nyingĩ waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio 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 Aya, good one, thank you so much. Kagenyi marimari, ajila githira DJ Karutu 254, muna makiria. Jadi man, thank you so much. Be real,
Igual. Rugiri nego sodele irie wahenirio Nesurura dada moke digo kemenyaga Wareke doa kwa wa mumwe wahenirio Nesurura dada moke digo kemenyaga Wareke doa kwa wa mumwe Etagwo DJ Karutu 254 Aje kerithie magego ma hote kumwita wega riu hau no pointie Munyeti kaiganira ona kadae kekire kujiranira nyata meraga ndina mwena ta murimo tuko wahenirio Nesurura dada moke digo kemenyaga wareke doa kwa mumwe Nesurura dada moke digo kemenyaga wareke doa kwa na kumenyana wito kwari kwega Ronire kanyamu ningenie ngigwira Oi mwari waku Twamenyanire nawe o marigiti Ndi customer yaku Kenyenderia ngonio au ngigwira Emore gwa koi Ndokunde kanyamu ndoe o musuga Mwari gwa ni mwega Nethiaga guinyinga ndi kahando Gatinia ruracio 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 Nevito tangaitha kuganire Muganoro yo irekeana maithori Susi twamenyanire kamokawa-ini Handu andikitwo mwena wa Rivaroni Nyimbo ni mwaki tukihindira ndathiĩ hau kamokawa-ini Nĩndakenagio nĩ savesi ya Susi No ndiamenyaga harĩ ũndũ anjĩciragia No githĩna kĩa andũ iria njĩhĩtagĩra Nĩ wa mami ndagũtũma gwĩcithi Ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩra ni wakwa Nĩgũaĩnya twatwarĩnya ngigo Ũkĩronana nĩkandũranĩra Mũhiki mũthaka koragwo na ta thinema Kana televishoni ya kwĩrorerwo nĩ arũme Ndĩratũire njugaga niĩ ndĩ waku Karolina Nĩkĩmako kĩnene niĩ ngĩona kania ũhiki Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩyũria Suria waũrĩire mũkũyũ harĩa ariba Ciarĩ bĩarera ya wendo witũ na wendia Nĩkĩo warĩ na wasiwasi tanũgwĩrĩ ũgeni Tondũ nĩguo hĩmbarĩ ũturi makirie gũkinya Karolina iyo biyo nĩ wandiga wandiga pirano titi woi mboge katea yetimi nkorora nako You're in the mix with DJ Karutu 254. Moritona wanyu karoha kanetio Ndarasa nene muno yageraga mugithi Hende mwendanire gũikio rũĩ-inĩ ekinai Tũkoraithanĩte naho thaa thita cia ũtukũ Ndariganĩrwo nĩ haro ritũ ndahũrirwo Imeremba na makanga ona makondagita Omoyokera kuonja maru wa marĩkũ Acũngĩrĩra nomio
etagwo DJ Karutu anyekerithie magego hote kumwita wega riu hau ndopo kamata inda DJ Karutu 254 na tena kimenya omothe atibarajoria jamoka weekend ya bererie todo watu gurukiria guo utukiria mambo ni hivyo ni moto tena sana thina tafarira kuihuria ndona mundu gutwo mugure wa Karitho akiri kundu guku nigetha tulete michezo au sio good morning good morning ni kana mugure da keda mugure na dakika 29 ni madhama michezo timu yaku ndirakionirio ruku kurathire ate irarire ku Real Madrid Madakana ke irare sawa Madakana Man City Madrid irare sawa idi yako ndaigira Madrid kichwa ni kido dinaigirira no kadigiri na kanua no riu ngirekira iguru indo-ini tugathi gucitabura nawe ma na tukia kwa tokinya na Naivasha kweli tungianyongera safari rale nili kurahurirwo wenge Chelsea ni ndari wa Chelsea rale ya munaguo rale haha uri wa materu aronire uru anadoi uchopararu ithano Chelsea aligiro bao ithano mathakana au PSG adramenya ni PSG ruga ni PSG hata jajwere asia naita gwote polio BCG ndangimenya kiruma ndangimenya na nia no riu ri uguo niguo kuraikaria ni kuranyitanire muno sana timu cia Ngeretha riu ginya magatuma ni Ngeretha ni ataka muno na kuga Premier League is the best league thini wa thi no kidogo riu ni marakiurio why question marks kado ithano Tottenham kado ithano ni Atletico Madrid ithano kwa 2 PSG hura Chelsea ithano kwa 2 Arsenal nyitwo 1-1 ni Bayer Leverkusen Liverpool igo ni Galatasaray 1-0 Chelsea era guthurwo bao ithano kamaraingiragia mwe no mwe othe marakuite kiria mugongo anede bas alikuwa wazazi Netuva wa mathako bamba mwana michezo tuigira iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiro ngaragano sherigi ya volleyball ya gĩbũrũri mwena wa arume ikereka rĩa gatatũ nĩrĩambĩkirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena. Trail Blazers kĩania thigari cia njera kuma gũkũ Nairobi na seti 3 gwa gĩbũgũ cia pointi 25 kwa 15 25 kwa 21 na 25 kwa 22 nao anake a Fegi ya Equity magaragaria thigari cia njera kuma Western na seti orota icio iria ciuma cia pointi 25 kwa 16 25 kwa 22 na 25 kwa 20 hĩmbĩtano ya gatatũ Kasarani Indo Arena nyanake kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu Chema matindĩka anake kuma mũciĩ mũnene wa Eldoret Eldowaz na seti 3 gwa gĩbũgũ. Ngucanio ya gatano Kenya Army maracemania na anake a gĩcũa-inĩ cihanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ nayo ya mwaki makĩria na ya kũhinga thikũ ĩrĩ gatagatĩ ga thigari cia GSU ikiamburana na Kenya Prisons gũtuithania no koigi gatagatĩ kao erĩ. Mbĩtĩka ici igũkorwo igĩthiĩ na mbere nginyagia mũthĩ wa kiumia gĩkĩ. Nao matereba arĩa marĩ macindano-inĩ ma ngari ma WRC Safari Rally mwena wa Naivasha thutha wa kũguthũrana na mahinda na macindano thutha wa kũguthũrana na mahinda rũcinĩ ikereka rĩa shakedown
riu mari tayari gukorwo magituikania stage ine cia mbere Camp Moran 1 na Mzabibu thaa 10 cia hoina na dakika 5 na thaa 11 na dakika 23 hwaini uyu Camp Moran amatereva maya megutuikania uraihu wa kilomita gatagati ga 11 nginya 21 na riu kerekari ya Mzabibu matereva maya makihugura Moredat Farm kilomita 4 na turuma 3 na gucoka kurekereria uraihu ningi wa kilomita 5 turuma kenda. Amwe aria twaranirie nao thutha wa shakedown kura dereva kuma Belgium Thierry Neuville akihuthira ngari muthemba wa Hyundai ariwe utongoririe ikereka riu. I mean, Mureki was interesting, challenging conditions out there. It looks like it's going to be a tough Rally Kenya this year, full of surprises, also because the weather seems to be quite unstable and uncertain, which will make it a proper Kenyan adventure. Well, it's been quite a challenging week here, I would say. There was a lot of water in some sections. It's not everywhere, but actually it makes it very challenging because we go from dry to mud, from dry to mud. So it's changing quite a lot. It seems to be raining every day. So since the wiki, we can expect that some places will be wet compared to on the wiki. But we accept the challenge. We are here also in Kenya. It's also particular here, and yeah, we will do it. Rucio matereva maya magakorwo na makereka mugwanja gukaba o the marongoririe kiheo kinene muthenya wa kiumia ngerenwa ya wotani WLC safari irarie. Nayo thirikari ya kaunti ya Naikuru ni heanete kwambika ngucanio cia muthako wa ndati ikiro-ini cia wadi kuria wadi ciothe 55 cia kaunti ya Naikuru itanyitwo kwambia gucokanireria athaki. Ni ndeto iyumiritie riria athaki eri kuma guku bururi-ini matanyitwo kuingira ndege mweri-ini ukite na gitaro-ini kia ruraya kuria UK guthaka ngucanio cia kimabũrũri. Mwandiki witu kuma Naikuru ni the center forward Robert Wamaina na ari na riboti ino. Abitha murugamiriri munene wa mithako thirikari-ini ya Governor Susan Kihika niwe Francis Njoroge wa Njogu niwe waritie ici akiuga thirikari ya kaunti ya Naikuru iri mubango-ini wa gwetha mbeca kugerera budget ya mwaka twerekeire niguo gukuruhania ihitahitano cia muthako uyu wa ndati. Tunaona dasi itaenda mbali. Kama sio in charge wa talent, nimeona kuna talent mingi sana. Na Governor Susan Kihika na first gentleman, juzi tulikuwa hapa dina tukasupport zile teams zenye ziko Nakuru County. Tunasema pia KDA iendelee kutafuta sponsors. Ndio talents kama hizi zenye ziko huku tuendelee kuzirealize. Tumeona darts inaweza peleka mtu mbali sana. Na pia huko mashinani tuko na talents mingi sana. Na kama county tumehakikisha kwa kila ward tumeweka pesa ya tournament ya darts. Sisi as a county tuko ready kusupport mambo ya darts. Mieri ino ya abitha uyu ni nyititwo baru ni MCA wa ward ya Lakeview gicigo-ini mbuge kia Naivasha niwe Alex Bogwa uria nowe muikarĩri wa kamiti ya budget bunge-ini ya Naikuru. Muthenya wa muthe tuna gikeno toro tuma na CEO wa sports na ena instruction kuma kwi High Excellency Governor witu budget ni roka supplemented and the main budget no mwaka twikire mbeca enough cia gukuria talent no muthe ni twaikara haha muno twajadiliana uria ati nitukorwo ngina na dart tournaments at ward levels, constituency levels and also at the county level. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM tufa wa mathako kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni the center forward Robert Wamaina. Na ja wa bururi irabu kuma Ngeretha iratungania na nyoni njuru moko-ini ma thu ciao kuma mabũrũri matiganite ruraya makionio mwaki ngeragano-ini cia ikereka 16 ligi-ini ya UEFA Champions League undu uria wikirite ciuria kana ligi ya Premier League niyo mwaki makiria thiini wa thi. Tottenham Hotspur irakadirwo na bao 5-2 ni Atletico Madrid. Real Madrid nao makihetukira muthaki Federico Valverde maranura ateteria gikombe giki Manchester City na bao 3 hatari macokio. Chelsea nao maronirio riro makionio na bao 5-2 ni PSG. Iyo Liverpool yakanditwo na bao 1-0 ni Galatasaray. Agoko Arsenal na Newcastle amakigananirio draw cia bao 1-1 ni irabu cia Barcelona na Bayer Leverkusen na mutaratara ucio. Abamba mwana michezo ugo niko iharo-ini gutarie njeta the Super League amugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kwa marĩtwa njĩtagwo Kevin Ndung'u rĩu ndĩrarĩria ũhoro wa mũbira niĩ ndĩ fan wa Chelsea na ũrĩa ndĩrona Chelsea ũrĩa tũrenderea by the way twĩ sawa no twĩna game ĩngĩ mbere itũ ya Champions League tũrathaka na PSG ũrĩa tũtwamekire last time no tũkũmeka kwanja thaa ici tũranjina wĩ tũkũmahũra ũru mũno tũcoke gwitũ rĩu nĩguo tũkũmahũra tũqualify arabu rĩu kwĩna game ĩno ya EPL tũrathi tũrang'ang'ana nĩguo tũingĩre Champions
cirigi top 4 kana top 5 no nituku qualify. Coach twina mweru ocio andu maramwita ati ni professor. Yes, ni professor, no ni sawa, sawa gwitu. Shabiki Sport, hatari shabiki, game haibambi. Netumfa wa mathako na Inooro FM. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Neumeli ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtwĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩtũkenetie mũno, nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Basa tilutagaja, thank you so much. Atulite wega daisha dite wega ni thaa kenda kitu kideka ni mirongo itatu na kenda tuthie monologue wa studio na saa mjuguna nigetha atumanyithie ciĩgiĩ ngorono. Sama ukireherwo nĩ Inooro FM, ngorono ya wonjoria ukireherwo nĩ Inooro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Gikundi kimwe kia wonjoria tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu nikirurunganite gigitetia ikinya ria kumeheria kuma haria makoretwo makihurira biashara yao thiini wa thiteji nene ya matatu tauni-ini ya Thika, makiuga makoretwo magitabaniria biashara yao kana biashara cia mwena ucio kwa ihinda ria miaka miingi undu uria riu mareganite naguo. Wandiki witu Moses Gige hari na uhoro makiria. Matongoretio nĩ mũkũrima wa Inaina. Onjoria ya maugĩte makoretwo haha kwa ihinda rĩa miaka mĩingĩ na hatirĩ na kĩhoto kumeheria haha. Tunataka saa hii udieni kama serikali utuangalilia huyu mtu ambaye anataka kutunyang'anya. Alitupatia 7 days. Leo ni siku ya mwisho. Hatutoki hapa na tuko hapa zaidi ya miaka 40. Watu wa sisi tumesaa. Wote unaona ni sisi tumesaa. Maneno ya wako. Wenye hizi viosk wanalipa county government. Si wanalipa kanjo kana motire hawa. Na iwe thirikari ya county tokoya mbeca cianyu naguo. Nĩ tondũ nĩ tũramenya hau mũrarutĩra wĩra nĩ handũ hagĩrĩire. MCA wa Thika Township Kentams Mwangi akiuga ndegwĩtĩkĩra mwonjoria ono ũmwe kũmomorerwo nduka yake. Mũtikae kuonorio huana mũndũ. Andũ aya matũrĩte makĩria miaka 40. Ũgĩcoka atĩ wĩikare thĩ ũkome ũkĩre mere. Na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngorono ya wonjoria. Nao andu ethi ni mathingatitwo mathie na mbere na gwithundurira mieke ya mawira muoroto-ini wa kwitana na wagi wa mawira guku bururi-ini na gitaru-ini gia Kirima-ini mbeu njithi mathingatitwo kuhimbiria makiri ruhonge rwa thuguri cia irio nyumu ari ta mweke wa gwiturira mieke ino ya mawira amu gitaru giki ni gikoragwo gikuranire na urimi. Mwandiki witu Wilson Mugo ari na uhoro makiria. Kuringana na Njero akiuga ikinyoria mbere ni kwambiriria biashara iri nini nindo wa gukorwo ndiri na murigo munene wa mbeca cia kumiambia na makiria na niguo kumiva mweke wa gukorwa iri ya kuthie igikuraga kavora. Njero makiria akiuga bari na bata wa mundu gukorwo ari na wetereri munene na makiria gukorwo ari na mibango na mitaratara miega nigetha kuvota kugendania na uria thoko
Eviana. Tukijie mwanare wa biashara kuri yuthi ni tumeraga na mundu ro kwenda kwambiriria kawira tagaka ndangiambiriria na kindu kinene no ambiriria na kaundu gaka kanini toirie tonini nigetha mbere ya mbere customer kana ni irauka akorwo no kwa customer ni irathi kiongererekaga gwo agire ni kujia kiongagira kawira gake okavora kinyaga kinyo kiango kiri arenda Njaro makiria athiete na mbere na kuvesa notaro goko akiorota mithemba ya irio nyumu ni iria koragwo iri akuthie kwa wingi na nigetha gutethereria andu anini aria maina matanya makwambia biashara eno kumenya varia mangikorwo mari makwambiriria biashara teno tekembuke ambiririe na mbesa nini muno no ambirie kwambia na ngiri 40 na tu biashara turangiambiria kana kindu kirangewera kingi muno no tugire kindu ta ndengu nigendaga nundu wa tuvoga na ndui mboco nigendaga wana mbembe wana tuthoroko wana indo cio suruta mithia mwere migimbi wana ngano nigendaga mbitagwa Wilson Mugo Ngorono ya wonjoria. Na riboti ya mwandiki witũ Wilson Mugo ni atũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩria metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria gakwendithiria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie Inooro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ gĩkũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana. Inooro mũciĩ wa tuginotana. Basa turutangaja tuthiĩte wega tukinikiriria tabarĩra itũ ya kũihũria kĩrĩ mũthenya nĩ wa Thursday tũgĩtie ndagĩka oro 15 cia ndatha 10 Auntie Fidelis ni egũka na egũtũmenyithia atĩa wacha tucheze hii kitu hapa mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mũrutwo ũmwe harĩ 11 arĩa mekũgwĩte irĩma-inĩ rĩa maĩ ma gĩko mwena wa Kapsabet Nandi gũkua. Nayo kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania kũmũrĩka kĩgĩna kĩa NGCDF ikiuga nĩ kĩgũmĩirwo nĩ ungumania. Nao aikari a Thogoto kũrũrũngana magĩkaya nĩ ciiko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Ona ciahanda thaa 10 Auntie Fidelis Wang'ang'a nĩ gũkana macio na mangĩ maingĩ marĩa nathi na mbere gũtũthagathagĩra. Aya basi thina ithiĩ tũthiĩ na mbere rĩu na kũinĩkĩrĩ DJ Karutu 254. DJ Karutu brother ko tugire asa ndicungite kirathi tena dakika 10 peke yake hena andu eri ungienda kugeithia. Yes ngwenda nyambe ngeithie mai mamwe kuria mwena wa Murang'a. Yes nduhetagwo Gituru kia Wanginye no aratuthikiriria wega. Thank you. Na heka iritu kuria mwena wa Zimmerman karatuthikiriria muno karetwo Lilian Basha ngumuona tu aranjira ekireire andu othe Inooro hau uguo. Asante wega ni ndigukigeithia cio ngitugithie na mbere tũrathiĩ na mbere rĩngĩ twathiĩ gũthiĩ twathiĩ tũrĩkĩtie tũrĩkĩtie. Aya haria mwena wa Facebook ri hena andu nguonete hau uguo. Yes mundu gwitwa Uncle Sam ni ndamuona ne kunjirite ndimugeithie. Thank you. Mundu gwitwa DJ Triple. Asante. DJ Shootstar mundu ngidona haha uguo egwitwo warimwe wa Kinuthia. Asante wega. Nancy Karanja aciothe. Thank you. Ni njirire ati hwaini wa muthi gukorwo kuria hari uguo mwena wa 277 na mwena wa TikTok mwena wa nenda cia kinyanĩria rigetwo DJ Karutu 254. DJ Karutu 254. Yes. Asante sana brother. Ndona ukite na mwanake haha. Ndio kana
Nĩ kutugeithia na tondu njĩtagwo Kevin Gĩthũmbĩ. Ari gũtwaragia na hinya gũkũ. Njĩtagwo Kevin. Kevin Gĩthũmbĩ. Kuma kũrĩa Mũrang'a. Itũra rĩa Iria-inĩ. Na no nyende kũgeithia mamu na papa marĩ kũu. Na no nyende kũgeithia bado cũcũ witũ. Yes. Kũrĩa na Kĩgathĩ. Na ngauga ndakena mũno gũka gũkũ. Good one. Inoro mũciĩ wa Tugi na Itana. Na ndona nĩma nĩ mũciĩ wa Tugi na Itana tondũ nĩ mwatũtugaga mũno. Thank you. Ngauga nĩ ngatho. Karutu ũranjĩrĩte mũrutwo wake? Ndĩ mũrutwo wa Karutu. Karutu kwahingũrĩra thukuru. Kana no kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ? Nĩ njugaga atĩrĩrĩ. Yes. Na by the way ngwĩciria kĩoneki kĩu rĩ nĩgũkorwo nakĩo tondũ nĩ andũ aingĩ magerete moko-inĩ maya makwa. Na niĩ ndona as long as mũndũ ena kaũndũ angĩka rĩ. Niĩ ndiaga gũteithia mũndũ. Good one. Ĩni koguo ndona mũndũ ũguo handũ ha mwanake njiguage atĩ nĩ athire araia na hau ũguo rĩ. Ndĩmuonie gacĩra gaka ũguo nake athiĩ amenye kwĩmathĩra. Ningĩ no ũkore wĩna mawĩra merĩ mũthenya ũmwe ũgagĩtũma kamũjeshi ta ũyũ agathiĩ akanyitĩrĩra. Thiĩ na mbere, thiĩ na mbere oro ũguo brother, washikilie vilivyo na asante. Tũgĩkorwo na kanyano ga gwĩta oro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na kũihũria. Basi tũtanganja nĩ njĩtagwo Jamwanya thira mũthikiri wa Inooro FM. Kesho ni Friday, weekend starter. Tũgĩkorwo tũkĩrio haha twĩna mũrugitwo Jopararu Kiroma. Zamani mũthenya rũciũ, same time same place. Njĩtagwo Jamwanya thira. Bye bye. And bye bye for now. DJ Karutu, Choma Studio. Deka unavyodeka kama mtoto, nitakubembeleza mimi wako. Nitazidi kupa vitu moto moto. Mapenzi kupendana si mchezo. Na kusihi usije nacha mimi solema. Najisi na mimi nisijepata wewe solema. Tunavyoishi wanadhani tunadanganyana. Si rahisi amini mimi nawe tukatengana. Mbali na mimi bado nakupenda. Usiondoke mbali na mimi bado nakupenda. Usiende mbali na mimi usiondoke mbali na mimi bado nakupenda. Niko na wewe Unionizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Unionizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Nitazame nani, nimwamini nani, wananigeukia. Vigeugeu wananigeukia. Namwamini daktari sana amponye rafiki yangu, anamweka kwenye life support machine, kumbe aliaga ni pesa na kusanya. Mama mzito anamwamini mkunga, mzalishie mtoto baada ya miezi 9. Mkunga anamgeukia, mtoto anamgeuzia. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. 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 Nitazame nani, nimwamini nani. Endo ni urugari muingĩraga ngoro, mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini. Endo nĩ urugari muingĩraga ngoro, mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini. Nyau ĩrĩaga mbĩa, kĩiũ kĩrĩaga ngũkũ, yote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Sauti ya kirelu, sauti ya johero, sauti ya jereke mwenye dini uko imagini.
balu balu baby, nataka mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale. Kutoka tulipokutana sijawahi kufikiria tutachana, lakini tulipopendana ueleweki unaniumiza sana. Upendo gani na sikuoni baby, upendo gani upatikani hane, upendo gani uniamini baby, balu balu balu. Upendo gani na sikuoni baby, upendo gani upatikani hane, upendo gani uniamini baby, balu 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 balu. Bila balu balu baby, naomba mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale. Nalelia, sina balu balu baby, nataka mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale. Ulimtafuta ulishapata, anayekupenda sana usiwaikata. Mimi nawe twende wote pote nataka, tukae tule tunywe mimi nilidata. Wasikudanganya sina uwezo, ninao na sio mchezo. Ona unipa mawazo, amua baby. Wasikudanganya sina uwezo, ninao na sio mchezo. Ona unipa mawazo, amua balu balu balu. Bila balu balu baby, naomba mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale. Nalelia, sina balu balu baby, nataka mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale. Chatem. You're in the mix with DJ Karutu 254. Gutire mundu no mwe ukwendaga Tulu tukiuga mora tothikiririo Ono kiuga ndu mwega matikenaga Bimenaga ni tondo matikwendaga Ego kiaro sinde tiga kumaka Ana maundu maingi andu kamake Kibirone gyotuko murata wakwa Rusinegwa kiano ngemina gikeno Rusinegwa kiano ngemina gikeno
You're in the mix with DJ Karutu 254. Atiyakuna one magotigire Wanire kaewe mwana wa digwa Arakaku othe ni magotigire Onarigo ni kukurora murata Ona kanitha-inĩ nĩ makwamũkire Nĩgũgũkĩa rũciinĩ tiga kũmaka Ona maũndũ maingĩ andũ kamake Kĩrĩro-inĩ gĩa ũtukũ mũrata wakwa Rũciinĩ gwakĩa no ngemi na gĩkeno Rũciinĩ gwakĩa no ngemi na gĩkeno Asante sana tukini kiridia tafadhali yako ihuria begi suma DJ Karutu vile kumagana utura kiumagana tabetu dhomeru mohoro ni Anti Fidelis Wanganga mweno lege wa studio tobeshirisha detebega netha ikomi mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Mũrutwo ũmwe harĩ 11 arĩa mekũgwĩte irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko mwena wa Kapsabet na ndĩ gũkua. Kamĩtĩ ya kũrana ungumania kũmũrĩka kĩgĩna kĩa NGCDF ikiuga nĩ kĩgũmĩirwo nĩ ungumania na ikari a Thogoto Kikuyu kũrũrũngana magĩkana ciĩko ciohagũku wa ũgitĩri. Tambĩte kũthuthurio wega ũtuĩke nĩ wagĩa nginya public participation nĩ watho ũrehe mũthĩna mũingĩ mũno bũrũri-inĩ tondũ nacio thigari ciahota kuoya nafasi we o harĩa wanyitirwo karũndũ ũkerwo rehe ngiri akorwo ti ũguo menyo ũrathiĩ kũbainwo ngiri 5. Mwanake ũmwe ũrarĩ mũhũri wa mũbira woragirwo mũthenya wa kiumia gũgĩ kĩa rũcinĩ na nĩkĩo aikari a Thogoto mũthenya wa ũmũthĩ mena marakara na matũkũya nĩ ũndũ wa icio ya kũragwo kwa mwanake ũcio ũretwo Victor Karani kana Gustavo. How do you tell somebody who is in such a situation in a war zone where people are killed left, right and center, where you cannot even access credit or finance institution? How do you tell them to do it? What is the role of this government? We pay taxes. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wanganga. Mũrutwo ũmwe nĩ akuire rĩrĩa angĩ magurarire kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũtũngire arutwo a thukuru wa ciana iria itarĩ na ũhoti wa kũigua wa Kapsabet kaunti-inĩ ya Nandi. Nĩ thutha wa ciana 11 kũgũa irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko. Ciana ici kũgeragia kwĩrorera igongona rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩgũthiaga na mbere thukuru-inĩ marigainie rĩrĩa gĩkunĩko kĩa irima rĩu kĩhobokanire na magwa. Na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nandi Angeline Kirui
augite ni mahotire gutharwo na ihenya na mahanyukio thibitari kuria anana mahotire kurigitwo eri metherwo urigiti makiria indi ucio umwe auma hatikaini. This morning around 9:20 a.m. there was an emergency call for rescue services at Kapsabet School of the Deaf. What happened? A septic tank gave in while children stood on it. A number of children believed to have been standing on the lid of the septic tank while watching events across the fence. That is across Kapsabet Girls, where today there is a Thanksgiving activity to be graced by His Excellency the President. 11 casualties were retrieved. They were rushed to Kapsabet Referral Hospital. 8 of them are in stable condition. Na President William Ruto uria ukugenete thukuru-ini ucio marigainie ni ekinyirie kuo thutha wa kumenyithio ciĩgiĩ mutino ucio kuria ahianire kimanjika gia shilingi milioni 5 cia tafarira cia ukuria. Najua kuna wanafunzi hapa walikuja kutuangalia na kutukaribisha katika sehemu hii. Poleni kwa ile ajali kidogo imetokea hapa. Tutashughulika na hiyo maneno, lakini nimepata nafasi pia ya kuwatembelea, na kwa sababu nimefika hapa nataka kusema pole sana kwa wale watoto walipata ajali, na county government na wale wengine wote watashughulika na hiyo kazi. Lakini hata mbali na hiyo pia tumepata nafasi ya kuangalia shule yenu, na najua ya kwamba hapa mnahitaji mahitaji kiasi na mwalimu. Kwa sababu sasa mimi nimefika hapa, nitakuachia shilingi milioni 5 na shule. Igoti nene ni rugamitie watho wa kugathika faini cia hinahi kuri matereba aria mauna mawatho ma barabara. Mucirithania Bahati Mwamuye niwe urutire watho uyu ukihotomia ruhonge rwa guthingatithia umenyereri barabara-ini NTSA na ofici ya munene wa watho kuhurana faini ici. Na ni cira uria urahanditwo ni gikundi gia sheria mtaani kwitukira mawakiri Danston Mari na Shadrack Wambui. Ruhonge rwa NTSA kwitukira murugamiri munene na Nation Kondiwa ni rutateire ikinya ria kugathika faini ici rukiuga rirongoreirie kurukia mitino ya barabara iria yongererekete. Indi itua riri igoti ni ritugiritio ni amwe aikari akaunti ya Kirinyaga makiuga ni korabatara watho tocio mugaciru wa kuramata ukinyaniria wa faini icio. Ucio urarehetwo ni NTSA wa faini cia barabara uyu utambite kuthuthurio wega utuike no agea nginya public participation no watho urehe muthina mwingi muno bururi-ini twaranacio thigari cia hota kuoya nafasi we o haria wanyitirwo karundu ukero rehe ngiri akorwo ti uguo menyo rathi kubaino ngiri 5 uguo ni wega uguo igoti ria rugamia nigetha naguo ene ngari makoro marikia guthomithio na kumenya atiriri wahitiria ho ri guthagirwa ni ndakena tondu tungianyanyacwa turi wananchi taturinda unjeti tutwaregana naguo. Kamiti ya kuhurana ungumania bururi-ini EACC ni rutete mukana kuri maobitha arugamiriria kigina kia ukuria wa matura icigo-ini cia ubunge nikio NGCDF ikiuga kigina giki ni kiingiriirwo ni wici na witangi munene wa mbeca cia muingi. Na kiari hindi ya kigomano na nyiti itemi obitha wa ukinyaniria ruhonge-ini ruru Eric Gombe augite kuri na cira umwe nguthi urakuruhania uheani wa kandarathi kuri makambuni na njira itarathingatithia watho. Cira uria maugite mararumirira na kinyi ariti ari mwena wa Naikuru toria Robert Wamaina aratariria. Akiaria ri guku mucini wa Naikuru hindi ya kigomano na nyiti itemi kuma honge-ini ngurani undu umwe na urugamiriri wa kigina gia ukuria wa matura NGCDF. Ngumbi augite kigina giki nikio murango mweru wa witangi wa mbeca cia muingi kugerera uheani wa kandarathi undu umwe na mbeca cia maigirira cia basari iria icokaga kugirwo mathukuru-ini kugerera murango wa thutha. Among the matters under investigation by the commission is a case in which a private contractor was in the last 2 years irregularly awarded 49 tenders and paid over 66 million Kenya shillings from various NGCDF committees and NGAF across 11 counties. Ladies and gentlemen, none of the CDF committees that are represented here today is immune to this charge. Afitho yaugite kamiti ino ya kurungiriria mitugo na kuhurana na ungumania bururi-ini EACC ndirahuruka gutigirira marima maria mbeca cia muingi ikoretwo ikiungumirio ni mathingwo na njira igwete. There is intensified focus on tracing and the recovery of unexplained
unclaimed wealth that is held by public officials who have used their positions to steal from the public, and also corruptly acquired assets that are held by different individuals. We do this because people loot resources for the purposes of personal benefit. Mĩario ya Gumbi na kamĩtĩ ĩno ya EACC yũkĩte ũrĩrĩ ya Kenya mareonerana maitho mũthenya barigici wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere gũtarĩ na tabarĩra cia ũkũria. Gũkũ naruo rũhonge rwa borithi naruo rũgĩtetio nĩ mũingĩ thutha wa maabitha borithi gũthiĩ na mbere na kũngania mbeca cia mahaki barabara-inĩ o mũthenya. Ungumania ũkoragwo ũrĩ kuo na nganĩkio kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nyonaga gĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũgakora nginya ngari rĩngĩ ndĩrĩ marũa ĩtũragio nĩ ungumania ũcio gabĩte kau karigwo atĩrĩrĩ nginya mbia cia mũingĩ cio nyene rĩ mbeca irogotagwo na igaikio akaunti-inĩ ya thirikari. Cicokaga atĩa gũkorwo atĩ mbeca ciraheanwo cash gũkũ kũrĩ andũ atĩ nĩgetha mũndũ ainĩrwo kĩrĩa thigari gĩraga bara nĩkĩo korwo ti ungumania. Ũrakora rĩngĩ nginya ngari ĩkuĩte mĩrigo kũrĩa igũrũ na watho nĩ ũretĩkĩria ngari ĩyo ĩkorwo ĩgĩthitangwo. No nĩ ũndũ wa ungumania ũcio wa 50 matiroraga nginya mĩoyo ya andũ. Ũrakora ngari ĩbatiĩ gũkua andũ 14 ngari ona inspection ndĩkoragwo no ĩrĩ oro bara tiga nĩ ungumania ũcio rĩ andũ ona aingĩ matingĩkuaga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũmũthĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa higo. Arwaru a mũrimũ ũyũ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie thirikari ĩkĩrĩre kũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra ũrigiti na njĩra ĩgwete. Maugĩte ũtungata wa ihinda rĩrĩ wa ũrigiti ndũrarũgamĩrĩra imwe cia dawa iria irabatarania ũndũ ũrĩa ũritũhagia gharama ĩyo. Madawa zingine SHA asitulipi kama dawa za calcium ama madawa zingine ambapo kuna wakati daktari anatubadilisha madawa na hatupati kwa SHA. So tungeomba katika hii changamoto yetu president wetu na Ministry ya Health watushughulikie fully, sababu hii shida ni kubwa. Tunashughulika na mambo ya transport, kufika pande hii ni changamoto, kufika hapa kila wakati twaisa tu penye wamesema kuna dawa ambazo SHA ikafi. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩkĩrĩre kũrũmbũiya Akenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ mbara gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Nĩ rĩtana rĩa mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa Jubilee Moitalel Ole Kenta akiuga nĩ gĩconoko kuona bũrũri wa Kenya ũkĩaga kũrũmbũiya raia aguo arĩa mangĩenda kũhũndũka no makaga njĩra. Na nĩ mĩario yũkĩte rĩrĩ nacio biacara cia ũgendi ciambĩtie kũhutio nĩ mbara ĩno kũrĩa agendi rĩu manyihanyihĩte thĩinĩ wa rũnyanjara rwa Masai Mara rũrĩa rũrĩ kaunti-inĩ ya Narok. Mwandĩki witũ mwena ũcio nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee Moitalel Ole Kenta nĩ ũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre Akenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ mbara nĩ mateithio gũkĩrĩra thirikari kũhĩtũkĩra Musalia Mudavadi nĩ kuga Kenya merĩhĩre ndege ĩndĩ kũndũ kũngĩ thirikari nĩ ĩrarũmbũiya andũ ao. The irony is every other country is actually sending planes to get their people. Yet I saw so-called Minister for Foreign Affairs telling Kenyans to find their own way or to pay for their own passage to Kenya. How do you tell somebody who is in such a situation in a war zone where people are killed left, right and center, where you cannot even access credit or finance institutions, how do you tell them to do it? What is the role of this government? We pay taxes. Those taxes are supposed to assist us. I don't know whether you people realize how Kenyans are paying. Ndiretũgĩrĩtio nĩ Nicholas Mulero akiuga mbara ĩno nĩ ĩhutĩtie maũndũ ma ũgendi kuona agendi aingĩ matiroka rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara ta ũrĩa kũrarĩ hau kabere. Imeweza kuleta shida sana kwa sehemu za ufugaji wa wanyama kama game reserve na national parks kwa sababu njia zote ambazo za wageni kupitia kuja na kurudi imekuwa ni tatizo sana. Hasa sana tunajua kwamba nchi ya Dubai ni nchi ambayo tunapitia, wageni wanapitia kija na kwenda kutoka sehemu zingine. Kwa hiyo imeanza kuathiri sana katika mambo ya utalii. Mahoteli nyingi nafikiri hazina wageni kwa sababu ya tatizo kama hilo. Kwa hivyo watu wanatarasika sana kwa sababu wale wanategemea utalii. Hiyo sekta itarudi chini. Kenta nĩ okĩrĩire thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩneana kambuni iria irĩ rungu rwa thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe. Haphazard sale of public assets. Kenya Pipeline was sold, and actually
what is frightening is that maybe the biggest purchaser in shares is actually a foreign country. I'm not going to discuss that, but Kenyans should know that their country is being dismantled one by one, and if we do not stop this, we'll have no country by 2027. And this is something that must be addressed adequately, and Parliament should come out and not just be a yes Parliament, but it must question a lot of things because it's representing the Kenyan people, not them. So, kiripotera muci wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rietwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Tukiuma kaunti-inĩ ya Narok tuthie mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu kuria muingi wa itura ria Thogotoro kire kururungana magitetio ni uhaguku wa giteri thutha wa mwanake umwe kuragwo ni gikundi kia nyanake iria ireciririo gukorwo mari arutwo a university imwe magucania mari kirabu-ini kimwe mwena ucio na ikari maranegena ni kiria marauga ni arutwo gukorwo makiingiria cieko-ini cia waganu na uni wa watho mari nja ya cukuru. Charles Gikuga Kariuki ni athikiriirie makaya mao. Muingi wa guku kiumira makiuga maumerire guteta ni kihoto kia umwe wao uria wirigite kugerwo ngero na kuragwo gukirekana kana gugikwirwo ati arutwo aria maikaranagia na muingi wa guku Thogoto nio magerire ngero iyo na koguo makauga hamwe na haria session ya borithi kuria uyu umwe wakoretwo athie kuhura riboti othe makinyukirio makinya ngira thirikari ndirabe na mwena aria waka kina gutuhura na justice komita kanayo wana watoto wa shule walimpiga na lazima tuwezi retaliate. Muthigari uria wari ho akimaigata nikiamerire amangiatire niki angiamerire atiriri ukai monditwo na moici moke haha. Justice for Gusto. Nataka justice for Gusto. That's all. Justice for Gusto. Mwanake umwe urari muhuri wa mubira woragirwo muthenya wa kiumia gugi kia rucini kurerikana ati he power bank ari nayo ya murutwo wa kuria Presbyterian University na agitwarwo muthenya wa Saturday thiini wa police post ya Thogoto kuria matandikithirio allegations ciao. Muthigari uria wari thiini wa police post akimaigata na niguo ati arutwo acio moire watho moko-ini mao na magituika a kumunina na nikio aikari a Thogoto muthenya wa umuthi mena marakara na matukuya ni undu wa icio ya kuragwo kwa mwanake ucio retwo Victor Karani kana Gustavo. Muingi wa guku marauga matikoretwo magiikarania wega na arutwo aria mokite guthomera university-ini cia guku makiuga aingi ni makoretwo makiingiria thiini wa cieko cia uhaguku wa ugiteri na waganu utiganite na koguo makaga kuiganira na nikio marenda korwo arutwo acio no maririo ni arugamiriri a mathukuru maria mathomagira niguo kugie na uiguano na kugie na thayo hindi ria maraikara na guthomera guku. Eka mahitia ni mukenyagirwo kuerwa hatua ta mukenya na atwarwo kuria kwagiriire acio magirwo ni kuoho tondu gutikikinyete riu hagukinyia makirio ho monekete maiko. Tuko na washukiwa wawili, tunatafuta wengine wawili watatu. Hiyo ni hatua. Sasa iliyobaki ni kuhakikisha wale wote ambao bado wangali hawajashikwa wamekamatwa. Ndio. Na ile club nimesema mahali hiyo pombe inaangamisha vijana ifungwe. Jitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Tukurekereria kaunti-ini ya Murang'a na gikundi kimwe gia atumia unyitaniri-ini na ruhonge rwa uthuthuria wa urimi wa mahiu Kalo ni matabanitie mihango ya uhandi wa miti mwena wa ithiro gicigo-ini gia Kandara. Oho no mahetwo mathomo megie urimi wa kiriu uria uretiria ucenjia wa riera. Joseph Wachira atutirire na ici. Wodini ya ithiro Kandara ni kugikundi kia Women in Climate Change Organization WICO unyitaniri-ini na ruhonge rwa uthuthuria wa urimi na mahiu Karo gatagati ka anyiti itemi angi macemanitie mihango-ini ya uhandi wa miti na oho mathomo megie mbegu cia irio ngurani iria ingihota gwitiria ucenjia wa riera. Tunyitanite na muheshimi wa Mbogo ni tugukite gucerera arimi na twina partners aitu metagwo Kenya Agricultural Research Institute Karo nio megututeithitie na seedlings cia guka kuhanda na seedlings ni cia matunda iria moguo gikundi gike kia WICO ni tukoretwo tukinyitanira na Kiota Mbogo Foundation na last year thukuru ciothe cia ithiro both primary and secondary ni twahotire kuhanda miti 12,000
na kuria gutaiganire ni tuguthii na mbere kumacokereria na ni gikundi kiu no gikoretwo gigiteithia andu kuthondeka nyamu twitaga kitchen garden na horo wa uhifadhi wa mazingira. Oho arimi makionio njira ngurani cia urimi wa kiriu na ugethi wa mai riri kuraura. Tudira na atumia ndigwa thini wa Ithiro ward ni twakena muno ni githomo iki twathoma muthi tondu tari atumia matunda ni tugura kana ona ri twagaga tukibatara ringi kuongererwo thakame no nitwona ri twathomithio ndu tungiteithika na urimi ucio. Mboco ringi turahandaga o tuhande na twaheo mboco ya ira twonyota iri tuteithagia tukahota kumihanda na tukahota kwendia. Ni kinya rigwetetwo gukorwo rikigacirithia maria maturigicĩirie na guciarithia irio ciina umithio kuri miri. Uhoro wa urimi macinani na tukahota gucokanirira ikundi niguo tuthome uhoro wa kuhanda matunda na nitukenete muno atumia ni undu wa empowerment ici turaheo guku macinani. Ni tuithui ta kaunti ya Murang'a target itu ni 234 million. Koguo ona tuhandite matunda macio ni twimete othe ni gutukanio igukorwo o ikinyitirira uhoro wigie ugaruruku wa riera. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma Ithiro Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Inooro hwaine.